Rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa Stephen Kinuthia egũtũra aririkanaga mũrũ wa nyina naruo kuona marũtungire arĩkia kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa arigitagwo mũrimũ wa kansa. Kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Gatwĩkĩra Ndenderũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wa Brian Kimani Njoroge rĩgũtabanagĩrio ona thengia ya gũkorwo matiuma na mwĩrĩ. Aiyũirwo nĩ ruo rũingĩ, nyina wa Brian agatũtarĩria rũgendo rwa ndwari ya mũriũ kuma mwaka wa 2018 ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ na thibitarĩ thutha wa ĩngĩ gũtirĩ matahungurĩte makĩgeria gwetha kana mũrũwe aya kũhona. Rĩrĩa wĩrĩtwo mwana waku ena cancer wonaga nĩ gũthira, na rĩrĩa ithuĩ twerirwo ũguo nĩ twaiguire twathinĩkana na tũkĩigua ngoro citũ nĩ ciahoteka mũno na nĩ ciorwo nĩ hinya. Nĩ ũkoretwo ĩ thabarĩ nditũ mũno tondũ nĩ wona rĩu niĩ ndĩrakoragwo na Brian thibitarĩ nake baba wao agagĩthiĩ kũhang'a. No ĩkoretwo ĩ ũndũ mũru mũno tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twakorwo twĩ hamwe ta bamĩrĩ. Tondũ rĩu rĩngĩ niĩ ndĩ thibitarĩ nake baba wao nake nĩ ahang'ire twĩna ciana ingĩ ithatũ. Kũringana na ithe wa Brian, Stephen Njoroge, thabarĩ ya mĩeri kenda bũrũri-inĩ wa India ikoretwo ĩkĩmĩhatũkĩria mĩkuru mĩritũ na thutha wa Brian gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ndarathĩnagio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. Mwaria thutha wa ũngĩ makĩririkana Brian ta mwana mũhoreri na mwathĩki. Mũrũ wa nyina na Brian akĩririkana ũrĩa matungire rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Brian kuma bũrũri-inĩ wa India honete. We had together a bond of love and care, yet somehow something tells me now that from worldly cares you are finally free. Moments we had together never gave me a sign that you would leave. But all the love you left behind forever we live on. So until we meet again, rest peacefully, my dear son. Your suffering in ailing broke our hearts. Your death has crushed our feeble souls. Your memories, though, will always be cherished. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩkaire thibitarĩ ya Gertrude kũrekereria mwĩrĩ wa Brian nĩguo maũthike no thibitarĩ ya Gertrude kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa marekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro maugĩte matiregete na mwĩrĩ wa Brian na nĩ mekũgĩa na gĩikaro na bamĩrĩ ĩno mũthenya wa rũciũ. Tutuone tu tumempumzisha na roho zetu zitakuwa sawa. Tuone tu, tuoe tunaona tu kaburi yake, badala ya tutue tunasikia kwa huko kwa mochari tu, waguswe tu na Mungu, waririsio mwili, pesa itapatikana. Wanatusaidia hata serikali juu tumeenda vile chairman amesema, tumetembea kwa Minister of Health, NHIF na kwa mbunge hatujapata usaidizi, so sisi tumefika mwisho, tunangojea tu Mungu, hata serikali ingie kwanza. Hizi magonjwa za leukemia inawasumbua watoto sana. Maya mokĩte o rĩrĩ mũtumia ũngĩ ararĩhio thirĩ wa ciringi mirioni 13 thirĩ ũrĩa ekũrĩha kwa ihinda rĩa mĩaka 58 gũkũ o mweri arĩrĩhaga ciringi 20,000 thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩnene arĩ andũ aingĩ mareyũria nĩkĩ gĩtũmĩte andũ makorwo makĩrĩha bill ta icio thibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.